nĩkĩ gĩtũmi we mũrata wakwa Shamara wambie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie wambie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie warĩaga gĩkang'ũ nĩguo ũrĩaga nyama rĩaga gĩkang'ũ nĩguo ũrĩaga nyama Shwa Rokinyire waithaka njĩthĩ Kare ni woka gũtema gũkũ Ngai Yera Yera nĩkĩ gĩtũmi we mũrata wakwa we mbie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie mbie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari warĩaga gĩkang'ũ nĩguo ũrĩaga nyama wekĩraga ndembũrangu Ngai baba wekĩraga ndembũrangu Shwa Woka hako muhe warning Town ndikana kuona Nĩhora Momothe nĩ kanyaga Shamora Momothe nĩ kanyanga taũni ndikana kone Momothe nĩ kanyanga taũni ndikana kone wĩna monja gĩkambura ngemunyoja wĩkĩre ayona gĩkambura kuja kibali withiĩre kuja kibali kuja kibali ndikana kuona taũni ndakwĩra Sako waithaka wajani karibuni sana Facebook live na waona ndio naingia kuha sahi indira gũtuĩte ndĩkagatũma wĩra twakwa Urandivaindi na kopurazi ũratuĩka maina Nĩ Bodmas Urandivaindi na kopurazi ũratuĩka maina Ndĩraigua wanja kũnanio ta gĩboi mbeca mingi ĩkambura mbaa ciothe ĩkambura mbaa ciothe mbio ciothe cia gĩboi Wokera Niwe mathabu ma Bodmas at minus plus Yokaga minus Siwa ithaka ndangĩmenya Igũthiĩ no ngũthiĩ ngũrĩra nyume nĩ ngũthiĩ nyumũrĩra nyume reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Yosio Rosisoni karibu sana Anda Zipi na kuona Shiro Blessed na kuona Nancy Nyawe na from Kirinyaga Zawera Jogo na The Only King amekuja James Kaguogo karibu sana Jenu wa Maitha Shamora karibu sana Francis Karanja Wokera Kabahuro ni mikora Igwe Ndikarare gwaku Ni uko igwa horo Ngũthiĩ ngũrĩra nyume reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũrenda kwarĩa oranarĩa tũtige we na tũmataruci wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy Lucy ũcio aitire tondũ nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio aitire one mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Roria Ngai Nwamenyerire Igeragwo arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Lucy atũraga kenete ta mũtumia Shama Lucy ũcio weitire ethwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio weitire ethwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe
wali wa Mungu. DJ Alson nakuona sana Mwinjilisti Original, karibu sana. Sharon mtoto wa mama waidha kawaje ningeidha kama nomakiri PK Wamson, what you doing? Shaga JC Silver Mist Garage bypass Ruai, thank you. Dana wama tiga karibu sana. Dana wama dhaniga idha kaigogo wanga risa negatho kenywa wana kenikaro anya ike ibe nyo nirewira igura ngari na keja keoro agisiria igateruzi atari ire tu amadaraka izeo siawe itire etone muduri be maraya amenya weto wake odewa liwa muduri be izeo siawe itire etone muduri be maraya amenya weto wake odewa nadelo kugeithie Maja ndo ukiona ndirikanite umenye ni nguthire tene tu. I was greeted. Mundu gatene gukuguo. You was greeted. Umuthi ukanata iniki. Ona nyuma mukenene rukuru tigane hari ari. Nyuma mukenene kumakeria. Nigeri wa muraya nangithika muno. Mary Mwathi waishigo wa Epic Safari Rero na diare mugonda ikarire mwaba oikope ereire mukwana banga na makadaganie marigo kianda shama ereire mukwana banga na makadaganie marigo kianda era nesiyo kera kai ikalaga denyiki nadire nako jarela tumia ikongo kolia nangeteo na makana ni wega tuikaranie ikongo kolia nangeteo na makana ni wega tuike wako ikodra waya kaya iko iwana akinyaga koe ijeria ngongi wa mutonga Penangulisa wangorova na makana mutuli wa mwangi Penangulisa wangorova na makana mutuli wa mwangi. Karibuni sana Liz Waina na Judy Mwash na kuona Charity Romeo Maina M, how are you doing? Wa boy Viro shwa Kaire tunenie wa nirio Kedidia kwa kwetereire Haya Agoja Agoja Kari turikinya baborire Asokera ringi Katiga wana roitha kekai Kaire tunenie wa nirio Kedidia kwa kwetereire Yogukuria Nageteo nama Anewe watuikari Yogukuria nageteo nama Anewe Yagutumire Mombasa Yainelele inene Igwe Ukangelele kutu Yanino wawendo Nagutumire Mombasa Yainelele inene Ukangelele kutu Yanino wawendo Mwone wena siya wendo gai Kakurathi atia thutha Imwendoa Kaya kotaronda wego Naigua kinya comment there have commented there out. Nikiona ya githoko kingibwa ebana totigithia tiga. You know I was in UK so you know. Oh, ibaidura le UK. Uwezi mene. Dani wakati nioko igwa kai. Shamara. Imwendo akinya Mombala. Yaisa meri ogedie. Imuna ya ananie wajeni ndure. Yetereire kuhuzu Mwendo wakinya Mombala Yuki haicha meri ugedie Muna anani wajeni ndure Yetereire kuhuzu Wamutu wakajairo salimika sana Mosharo gaindi kamogo wange kabra. Thank you Dano Junior ni aje Igo tiriondo morundari Otire Adovangete oiki baby Igwe Ibete na neti ogesitiga Ota otine Mombasa Igwe Tiriondo morundari Adovangete oiki baby Ibete na neti ogesitiga Ota motine Mombasa Itagotomire Mombasa Iria inene Pangerere kutu Yani
Etagwo Waitha kama Jenny Semeji Kenya. Ferista na kuona wakinyozi Kings John na Dandamte. Joro Wasuzi asante sana. Kanyuku wa moro kwa Facebook live. Karo mcuti asante sana. Joro Wasuzi hivi kama na makeri ya muga wange kabla asante, God bless you sana. Shika waduthi kino. Engineer John Mwaneki, God bless you sana. Peter Joro gani drakwa na Sinta ni aje Adiga Winnie View. Ni aje Winnie. Manake konore mwega no ende maeni maku imakona magere tengero wahanirie mwakana ko ende maeni magekinya muthia wahanirie muithie tunio komuikia no ende maeni magekinya muthia. Salimika sana Jawa Qatar ni akugeithia muno makeria mundu tegwa Jawa Qatar thika muno abai Lydia Kamau all the way abai mundo ndakethika Ajikoa Sun City Muranga Diva DJ Serious asante sana Sam hivi kama na Garden Motors na kuona Jerry Roy na Drako na mno makeria Mike Mugera wala Bonsa na mika sana Mike Mugera Mark Adams jogona wa Moshava Simones Muigaini aje biaje Saibo wa US aje Mwiretu konone mwega no ende maeni maku makona magere tengero wahenirie wajeni ndio komuigira no ende maeni magekinya muthia wahenirie wajeni ndio komuigira no ende maeni magekinya muthia. Winnie Wito salimika sana mama, love you so much Kabrauni oga asimailivyo nedro Mwiretu konone mwega no ende maeni maku makona magere tengero wahenirie mwanaka ndio komuigira no ende maeni magekinya muthia wahenirie mwanaka ndio komuigira no ende maeni magekinya muthia. Shomora weka hiyo kitu maeni ni momange tanjera maeni mange koguna nage maeni ni momange tanjera maeni mange koguna nage Ere joki kura mwana wa Facebook live atijoa mwedhe wena gitaba Jeni waji komu Alex Kamade na kwa naga Fruit Entertainment. Thank you sana naga Fruit brother Merige Shoya Karemi asante sana Nekera kebago warereria Kira hoi Nekera kiangiri wanekiria wila Nekera kebago warereria anu Nekera kiangiri wanekiria wila maeni ni momange tanjera Wokere maeni mange koguna nage Era Joseph Jehia Yakuraga tufiate Aya na negera lio Jason Moshui Nekera kebao warereria andu Nekera kiagiri wanekirie wira Nekera kebao warereria andu Nekera kiagiri wanekirie wira maeni ni momange tanjera Era maeni mange koguna nage maeni ni momange tanjera maeni mange koguna nage. Lily Max na kuona sana Davi Msani Queen Tabs ni aje adumana tiarege kwaja Ikore kia nayo Troli kena rege Kuma wathi US ya UK A lot mene Ando kinyamana kwa idhena geko yuko kodora igua Itako delicious Kana itako atiago No Wekate godhi na bere Delicious Congratulations Igetiweo Niki Mwa ideke na gona tadaki Delicious dentro Ina itaka ini hamenya edogo Kapati Ikudu ila pulitu bruno ada iteke Shomora Imwanda ke kukwira tewe no ni wendo Umaga mundo mugwesurie Umaga mundo anywe marathiani
Rute mwana ndo wa mudoke Oneorera aigua neura mutiga Aigua la mute tondo ari na mwana Iga kumute muikie muikaranie Aota kwirere munyaka musie Nainge maikaga mega thirange Uina metia torago mugiririo Unirwa you are friends. Are you a friend sana eh? My friend. And you're your friend. My role model. Ah, JB is your role model. Yeah, man. Wow, that is very nice. Mwira dake ikawa kwenda bwana. Iwa mwira dake ikawa kwenda bwana. Awa mweto na mwana wake mwete. Unda munoru menyago na magetha. Ngethura ng'ombe na ende kamukwa. Oneorera aigua neura mutiga. Aigua la mute tondo ari na mwana. Iga kumute muikie muikaranie. Maata kwirere munyaka mushi. Nainge maikaga mega thirange. Uina metia torago mugiririo. Morage wa Modern Furniture. Salimika sana Morage. Maita Blessings Jen Wajiko wa Sun City Rally wa Muso. Mike. Iwa mwira ndangi ikawa kwena mwana. Na mwendo na mwana wake mwende. Mugunda munoru menyago na magetha. Ungithura ng'ombe na wende kamukwa. Neorera aigua neura mutiga. Aigua la mute tondo ari na mwana. Iga kumute muikie muikaranie. Wahota kwirere munyaka muchie. Nainge maikaga mega thirange. Uina metia toraga. Ndera toraga njoi gwetereire. Tumarĩrĩa okire we Nairobi Otomeire manuane mamagua switi Ewona wĩra mwena wa taũni Kĩbiriti-inĩ kĩu Kudia kĩraikũ ũinũke Twinĩraire gema Kaĩ gĩtine gwathi atĩa mwathani Ona tuma igũrũ tuma haĩ wega mũno Niwamenya ndimugethia gitine nginya mitamba yakira wajaterwo tikingĩra na kĩraikũ gwaja ndaigua ũru mũno Gũkũingĩra na kĩgo mũthina kĩo kũrĩa niyo mwatomagia mitambo ya ũrĩa ngĩmũgĩra gitine Wa gũkũ nĩ ũgũtũhe handũ nĩ ũgũtũhe kanya Mũthikire ndĩrenda gũkwĩra niĩ ndagĩra ya gitine mekũingĩrĩte na kĩo Nginya ngoro nĩ ũcambĩte hangĩ Ena ngogo ta kĩgo kĩa mũirũ Eke ngogo thaira nĩ ũkarega Aruta mũcicio kanja inegene Kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke Kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke Ngoro rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa Korwo ndũkwenda kũrara yaku ũinũke Mugo wa Gĩkambura Agnes Muthike Edwin Alpha na kuona Sasiko Igatho K Jones na kuona sana Jogona Lydia Kamau ni aje mami I love you so much Queen Lipaz nendera kuona mwana makeria Queen Lipaz Ariana Duta Adha mwana makeria Lucy Gift Sunday sana Carol She Wenda kumagara no tukuthiĩ tu Ibatithagio mothe wĩgirĩte Gĩtũmi mĩrere mũndũ mũgima Na ndio tagũgũthaitha ta mwana Wakera Kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke Kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke Ngoro rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa Korwo ndũkwenda kũrara yaku ũinũke Anita Jose Jimmy the Stylist na kuona Irene S Baranza Ola ate Aba nguo Ya kĩinũke Iwenda kumagara no tukũthiĩ tu Ibatithagio mothe wĩgirĩte Gĩtũmi mĩrere mũndũ
mugimai nandio tago gaira ta mwana gebiriti nekeu udia tawa winuka gebiriti nekeu udia kiraiko inuka akoro riri wakwa ni ugitame sumaria korwo tukwenda kuraro akuwa winuka. Happy birthday Sakata Mso, happy birthday Joki G Ndongo na kuona sana sai mwana wage ya tata kuna ndo na ikuru gaitheka ine kugakora kule mwana wa na ikuru Roshio Luxurious na waona sana watu wa Lanet Jene Wajiru karibu sana Rosie Soni Mwas Chaino waga kuru igwe kanyukuwa mwaora igwe kuririkana majira uria twendanite oi ira mwetha kamwa thakame mwiri wothe kenda kurugama nikio none mundu agithia kiaragiria njira-ini oti kwendani thina agini gukwirwo agini kurogwo na magerio maingi ati tikwenda no tikwenda au ni ndi muteti kwenda no na gibigia igwa kejigwira ndina ithenya riega mete muthie ugathie kuthambira na kairi batana wakuo ndi buti na tugakua twana tugategetha maki tukimagara nderire aciari ake twathie na tuthigo ikara imberamba namumenye muthi na imbikaga irigo imberamba namumenye muthi na imbikaga irigo Yetaka waithaka wa Jeni mitabaini ya Shora FM kama yeru Jose Jinja na kuona Lilian Kabushon Pauline Sunny Nendakinyire libatana toto kigira ruetu thambire akia kengangie kegeo kakira kaira muno nikota ikigutha buti theri tugiikio tuna mwendwa kiarigire manjira gikimutinania maita meri ya punga ira mona dakwo ina gutigana no gwonge ora mai dongeririkana jire nanako Maginish na kuona sana Maginish Patino K na kuona sana Gatabia Kibe na kuona sana Kioko Steve Su na kuona sana ngutu ndandira ganginya rito ndika muona renge uiwanjira dire mwiri wake ugogo kinya keanda guyo kenywa kagera kedunya duge mera gakiria kaiba kedunya ndeke ui arikoro areka gakenyerere kana thakame yakwa irigo ni nyino kana ndeikieru ikwende mukinyire Nenywa gatakwa okage bubuku mwaka guisia wanjira turirikana nge wanjira njurire na tikwenda tawenga ibaba uiga wanjira gai na tukonana tawenga ibaba uiga wanjira gai na tukonana. What's up na Shora FM kama yoru kadrini wa Jogona Madam Suzy Su Pauline Soni asante sana kwa mwa Facebook Shiko Kasumol ka good Rosie Soni era igwe Kariga murango njuri ando ingurire arega kuingura ngogera ndiri saine ngia kuigwa gwa kingura kiongo akiuria no urariga ndirisa ngemwira neni azike ikemani uingurire na ningene gotugire nengo igwa na ningene koroira oi njuri ando ingurire oi Juliano ingorera Tako waitha kama Jeni ati tunakungojea sana nakuja na yeye bwana Umao mothe tikare ya nyomba na deni ngweto karaga ko ingorera ndo asirigi miroko ere Julia Riasi yakwa wanarea wariganero Julia oi Juliano ingorera oi Juliano ingorera Umao
mothe tikare ya nyumba na neni ngwetoka rega kuingurira tondu wa ciringi mirongo iri njuria riati yakwa wanaria wariganirwo njuria ui njuria no ingurira ui njuria no ingurira ui njuria no ingurira. Hapo sana Grace TV na kuona Rancho Moirore jani watiko wa Sun City Anita Jose Kanyuku wa Mwaora kuna mwana wa Facebook Buena Vista Newtor Eduardo ai nakwirira tithero ndina leo ae Suzy Koki twaciragĩra wendo witũ tũkonete nĩ ũrimũ ndĩnaguo ae Suzy Koki Suzy Suzy wona njũkĩte rĩa kerĩ ae Suzy Koki kele tukamũkama Suzy Koki tũtwale nĩ weneza Willy Roche na kuona sana Willy Roche Gethua Junior Jose Kanyere na kuona sana Brown Prince na kuona sana Gitwana manite na murata wakwa ae Simba Mundu Johnny Kioko wambane ya Mokoyoni thimo nĩ acia iya Suzy mũthiĩ ko kathĩani tuoce yutani tũgucie o atanga ai Suzy Koki kele tukamũkamba Suzy Koki tũtwale nĩ weneza Ngwĩre ndũrĩa warĩ mũnene ae wa Suzy Koki ui ndoĩ rugenge ũyũ kwaria gĩikamba wajeni ndarĩ na thĩna mũingĩ tondũ ndiũĩ gĩikamba kwarĩ na thĩna tũngĩkaguithania ruga ae Suzy Koki kele tukamũkamba Suzy Koki tũtwale nĩ weneza Tukuruta kolabo Onake camera person aratoya thimo nĩ atia iya Suzy bakwa kathĩani nĩgũcika tũrutani tũgucie watanga nĩguo tindaga aigua ndeto jakele tu Suzy Koki tũthiĩ mone nĩ gathaga Zaimũthelele ai Suzy Koki kele tukamũkamba Suzy Koki tũtwale nĩ weneza Mama Kelawis ni aje Mukamiliz na kuona sana Martin Moreidi na kuona sana Simon Rongo Morege no pole Niene doka tiari doka kebio Aya Iyo tarongo tulira thina Aya Ina nyokiragerio no ende oyo Nyokinitie jano mami witu Ireteaga na itikinyaganda Ireteaga na itikinyaganda Ire urego mami watandarama Gatukumanio themu na moramba Anganyiro na iboko atabunda Ire misi na digasoka Ire misi na digasoka Kudigasoka na kukikatia Shante Pinches Kama umukono Timo de Marufu Gladys Mogore asante sana Anita Jose na kuona sana Imadharau ni dano ni omaiki Urerwa iki nyanyumba Kerwa dema irio na yenya Kaurwa alota gikombe Angakira ngatua ucio tiundu Angakira ngatua ucio tiundu Ire orago mami atandarama Katukumandio themu na muramba Nanganiro na iboko otabunda Orago mwana Ire mizi na digasoka mwana Ire mizi na digasoka Crash wa kuetia mwendo wa Veronica Ireke kwire ku irekiene Ngagota ikombere tare bembe Ungenyua jo imuthenya cio Naragaro gito-inĩ rwa nyũmba Ithunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina
Idunani atamano nalinina ira orago mabi atandarama atukumani odemu amoramba kangani ronda iwapa matagunda indo ira mizi nandiga soka indo ira mizi nandiga soka tago waita kabajeni hana ni kama mni aje Shamora Rachel Moidore Anita Jose tare shiro na kuona kimdana kuona sana mwendo wa Veronica nekege gutuma unjire niendo kunyenda na gwitwenda nire one mwarimu maendia na niende murutwo nigetha tuonane andu magate kugirire ibuku gwaku nyumba okawahe kisi ukarira na nie ngarigwo niki gitumi kiri mwarimu na nie ndi murutwo riu no mwarimu haha ne crash Tarikia cukuru Mando anenda kionire wira na gike gia kiuga Okaga wira-ini Ukaigua ri mwari wa maitu njitwo tuonane Kajira endanie Itwa wito ri thibitari ari murwaru muno Na nie ngetia rutha Tugathie thinema cia wendo maica ma iguru Ako ni kazuri sana Tabari wa Shora FM watu wa nduthi Utire itaragio Sialio Veronica tiri urenda gwiko ikinonge Irikana mwendwa Oya Warira woka oya Ngai ndikie cukuru Wajitaga ndia Ukanjira unyendagira kura mubira Yoreko Ndari wa muripo we hana ukohe tukongethetie hau wa guseka na ugetha kithigio ria uigaga kanua ha wathie Veronica Mwendo wa Veronica Nikege gutuma unjire ati ndukuyenda Sokera Veronica Nikege gutuma unjire ati ndukuyenda Na witwendanire uri mwarimu maendia na nie ndi murutwo Wanjitaga ndia ukanjira unyendagira kupiga mupira Imagine Irikana Shamora watu wa USA Ire itaragio Salivekeni Veronica tiri urenda gwiko ikinonge Irikana mwendwa Warira goka oya Ngai ndikie cukuru Wanjitaga ndia ukanjira unyendagira kura mpira Na riu ni watiga Irikana nie ndioi wendo niwe wanyonirie Rachel Moirore na kuona sana William Geshero Velon Wajari na kuona Veronica Muthoni Mary Getao Shanta Pinches Thank you Ndirageria ukama gukarema nama nikeno winae Yandi nakyo Ndaririkana ndironaga tathiri muhuko Na riu ni watiga Utigire undu maendia nie nguoyo Ngai Kanyiri kamwene Kamoinagia hindi yake ana hindi Wegithi Ondo akwa thi ugoro Othia pio Wegithi Okoro-ini no ngwendete Wegithi Ondo akwa thi ugoro Wegithi Kayenda no tukonana Maito Blessing salimika sana wagare wa mwalimu Negando Ibra Josh Steve Jogona Wegithi Ondo akwa thi ugoro Wegithi Okoro-ini no ngwendete Wegithi Ondo akwa thi ugoro Wegithi Kayenda no tukonana Era Wokera Aya Niko isirogo kinyabu Ateni kai baba Taka waida kawajeni Mutabari wa Shora FM Gamayero Mbonu hea gatu yinu wangi the Grace Virginia Washira wa Gano ine Gladys mukura na kuona Guanga ita maidori Naigua tini tugutigana na switi tene wakwa Irende ndakangĩ ũguo Kumbia Kaba njoyo ngĩamba gũtuĩria wega
Abajoyo Biaba gũtuĩria wega twendanĩire na thimũ-inĩ switi orenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩka wega tũgacemania Sunday wikendi ũgakĩnji no Sunday ti andũ aingĩ makoragwo busy warathondekithia kanitha Anita baby salamika sana Jono waru dhuri wangaithe nĩ Jerry wa uji sana ageithĩka Eto cia kũgathũkio kĩongo ũkerwo atĩ ndĩna mũtumia ũngĩ na mũkwĩri ndeto icio no ndĩmũĩ nĩyua kazini mũrata wakwa nĩyua kazini mũrata wakwa twendanĩire na thimũ-inĩ norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩka wega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda ndũgacoke kũnungĩrĩria nyamũ icio hũthagĩra waigua njecirĩ rĩrĩa ĩ hamwe tengeria ona rĩrĩa ĩ mũng'etho hapo yarakagia maingĩ Jesi ndĩrĩ mũcene ũguo yarangagia maingĩ Jesi ndĩrĩ mũcene ini ya watu wa nduthi ndeto cia gũtũma eciria mathire mũtwe mbeca cia gũtũma ino ndeto cia gũtũma tacokera rwĩmbo rũu rĩngĩ andũ a nduthi matinaigua rũu nĩ andũ a nduthi jeshi ya nduthi mũndũ ageithanie jeshi ĩrĩa ĩ hamwe ana rĩrĩa ĩ mũng'etho yarangagia maingĩ jeshi nĩrĩ mũcene ndeto cia gũtũma mũthenya ũthiathie ndeto cia gũtũma meciria mathire mũtwe okana nduthi ũkũnyinũkia jecirĩ rĩrĩa ĩ hamwe nĩ yaragia cia bũrũri andũ a nduthi jecirĩ rĩrĩa ĩ hamwe nĩ yaragia cia bũrũri ina jesi ndĩteanaga yaragia cia gwaka mũciĩ jesi ndĩteanaga yaragia cia gwaka mũciĩ jesi ya nduthi ndĩteanaga ikaraga gwaka ĩkaria cia gwaka bũrũri ĩkairĩtu kangĩhĩtũka gataigwe hau jesi rĩrĩa ĩ hamwe gatua ndunduthi yarangagia maingĩ airĩtu kangĩhĩtũka nĩgacabuaga mũno pulo airĩtu kangĩhĩtũka nĩgacabuaga mũno airĩtu kangĩkenyũra nĩgacabuaga mũno watu wa ndunduthi cha kone gwathũka Ngai Shamora mũtambo wa Coro FM mwega mũiyũru maithori maya ngũkũrĩrĩra nginya rĩ tondũ nyonaga ta wendaga kũherithia ũrĩa ngũrĩragĩra ndakana karũke ngaga mbune nyingĩ nĩ ndandarogirwo woi kendo wakwa unatakaga aje wewe unatakaga aje msee Trizangoge Bagi Mso Judy Ndage Salumi Yaja talaya na kiwa kya mudia ye Ola omelia ngariya Noke Ona ogalia omeza jagi yogia ye Tengera krea dele nda taitondi iya wenda Joshua Masaria Woi kendo akwa moja ndiye Nada diana doga kenge tatago Budia wa Uber Tony
Tony Ngoko, Tony Wagoko wewe Didanako, how are you doing? Salimika sana. Mamita baba maiguaga niegerera Mama kero tukome sire tiende moita Mukarumu yakwa magakora ngerera Iteta bisa yakwa baraka gireka Oi kendo monya di Menda tiada doa kengeta tango Saga waida kawajebe Sabari wa Sharo FM Gamiro DJ Alston kama mama speaker Madio Mwangi Maina watu tu bro Mama iguaga niegerera Mama kero tukome sire tiende moine Reni karumu yakwa makora ngerera Iteta bisa kukora kegireka Oi kendo akwa monya di Tanda doga kengeta tango Aodo ne matatu Wero ne gita ne piano kani karaiko Mambo ni matatu bana waga Aboy wajoroge sasikoi Ivan na kuona Rosemary Philip na kuona Ronja Kamso Alatani da soka Ua miaka mingi Raga njururite Atenge saria dayo Nanayo taroneka Nekio no uruge nando Onowe na dungika Ewethero kiri Igwe No uke nyue Nekio monya kawakwa Iria diria waine Nogai kiyo Iria ngane diseba Na Jehova kamenya Iria ngane mokoke Nogai kiyo Anya jagira irayu Kaya kenyi ya buti Anya jagira reari Jehova gikuderia Kana yaka niwe jagirwa muno mweji uyu Wena jigi muno Nere oratira mundu Ate omoeithia thina Igwa Umenyage Jehova Igwa Nare maiwa metono Naiya kuria nyeki Nare Naiya kuria nyeki Hawa nyeki Buka dineza Naiya kuria nyeki Nare buka dineza Naiya tuike kiu Kana uri angenda Buka dineza lila nyeki miaka moa Matwaraga morithi Nigua manyarari Kavogea jitiro Matwaraga morithi Nigua munyararithie Mukindwara igotine Ciana ciakwa irie thina Mukindwara rumande Ciana ciakwa irie thina Mukiakanirira Ngai akirega nani Anyenjagira iraihu Ngai akinyia buti Anyenjagira riari Ava gikunderia Kiono uke ukianyo Mukarea nyeki tade Bukadineza Waidhaka niwe na Bukadineza Karama Waidhaka niwe na Bukadineza Ate asa Nego kwera kaundu Tetekia kanorege Ona ngithurwo ni andu Ngai ndakomenete Ati nini iyagia Na ndathikitwo ndi muoyo Igereirwo kiundu Ngai akirega nani Gai Matwaraga morithi Nigua munyararithie Mukindwara igotine Ciana ciakwa irie thina Mukindwara rumande Ciana ciakwa irie thina Mukiakanirira Ngai akirega nanie Anyenjagira iraihu Ngai akinyia buti Anyenjagira riari Ava gikunderia Mundu witagwa Paulo wa Bantu Afrika na kuona sana Watu wa Grawa ni Murang'a Town Eitheka imura makiria kamwa Salimika sana Waidha na kuona sana Riu ndorete ngona Ringi kathu ciakwa Nigetha magikene Oneo ire ndihite Kana nyue marathioni Nigetha magikene Wokirane Nacoka ndatarania Ndaririkana ndwakwa Ndwaraga morithi Nigua munyararithie Mukindwara igotine Ciana ciakwa irie thina Mukindwara rumande Ciana ciakwa irie thina Mukiakanirira Ngai akirega nanie Anyenjagira iraihu Ngai akinyia buti Anyenjagira riari Ava gikunderia Ahe nado tato di maroria hele nino Saimo 680 Mark Adams Budia wa uba bro Mudu tako brother aja iwake woine Gedongo Adi ata kisongo Yeah Ele nika iresu
Anita baby. Eriwa ujigobera ngiri 10. Producer Kevo ni aje. Na thina tukererwo nguo ira kanguthie cukuru maguru na riu ndage akindu raigua uru niki na riu ndage akindu raigua uru niki ona ngiria kanyama tureke tu kameruke nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro kamba kageni select ado mabema menyero boro ne Brandon Neuro ida kawajeni weka yo kitu hapo kabisa ndogina ruboro weru gote ko notify no ginya menye karibu akane kero ni de karalu gorio ndoikirira kanyamo kau hau awe gira gedari keuriko gedari keune kehagerwa Brandon New song shabara tiariro na thina tukererwo nguo ira kanguthie cukuru maguru na riu ndage akindu raigua uru niki na riu ndage akindu raigua uru niki ona ngiria kanyama ndureke tu kameruke nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro no masa brand new okera wadora wo kamena nĩrĩa ndarĩ na thĩna twendaga nginya tuonane rĩu ndiũkuga atĩa ma nĩũreonera rĩu ndiũkuga atĩa ma nĩũreonera ona ngĩnyua mũcuba nyua piũ baba mũcuba tũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro kunywa kabisa ũtigũndoe thĩna waku nyua piũ nene wadorago uguo kamena we kamena nĩrĩa ndarĩ na thĩna twendaga nginya tuonane rĩu ndiũkuga atĩa ma nĩũreonera rĩu ndiũkuga atĩa ma nĩũreonera ona ngĩnyua kĩraibũ tũreke tu kĩmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro kĩndũ kĩmerũkia gĩkwonia nĩ hĩndĩ woka Ngai gĩkonjo kama waigaga gwitũ thĩna thĩna onungaga tamasha na tĩgũtikinyĩkaga no Ngai ma nĩ mwega ndarĩthomea toi no Ngai ma nĩ mwega ndarĩthomea toi ona ngĩnyua kanyama kanyetinyuaga ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro William Mwanekiwe mwana wa Karatina geithe kama na makeria producer Kevo ni aje Kevo tusema ndio live bound tariki kenda by the way tariki kenda gakoroko Saturday no ege akoje mandigeririkana on to gathi nawe live bound kuna ndumo nene muno ya besa na ikero Saturday yani yo agino gijo kaba ukakana o kawina thina sarasio tuko ya kero cia waine naikareirwo athikĩrĩria Saturday no egiro katwira ibon watu watheka tarehe 9 chomora nikigikyo anerero kanũ-inĩ ngwekisi kotangĩcono kera kiuga kotangĩigua konio kĩnjĩra nĩ ũnyenda no kĩmenyaga kũne wĩiraga rĩa baba nowe sumu nowe ũyũ nĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũ nĩ mũthigani waru wagatara magaithe kama na makiria Roger Kamson wa Shiro na kuona Triza Ngoge DJ Chronics Dongo DK ũngĩona iretu mũkamũcero okera baba nĩ ndatuire ng'ano wakwa kĩng'ero ona njoi nyendithĩtu oi gathono gakwa kĩng'ero ona kĩnanda wega nyendithĩtu oi gathono gakwa kĩng'ero
Oyole modigani oyole modigani Atiri tasoka ibugo kiurege Mothikiria ndeno igwe ibugo geke kana ino baithaka tasoka rege Ina reke paigwe Ukiona yetu wakabecera okera baba nindatuire gathuno gakwa kingero ona njoi gatita wajenie gotirinde igetio gathuno kingero ona kinanda ganieneo gotirinde igetio gathuno kingero nowe Kiarema nowe sumu Kiarema nowe uyo modigani nowe Rispa mogeka ni aje gekunju kamau Tekengero Javana maisho wa kingosho Samsung Unajira Teire baba tuthi Mombasa Tokaria maisa Na mbeca iria tuire uiaga Tukitania Uguthie kwa nyuni Nguthie ku Kana nikore Baba njetereire na rwanjora Nowe Shamona Nowe sumu Kasana Nowe uyo ni muthigani Nowe sumu Nowe uyo ni muthigani Nyambuna Nyoks Geithikani kuna mwana wamuranga Kura Girovan Salamikeni sana wa boy Davis. How are you doing? Ule aruta guo No na aruta guo Kinada Muthiko kuthirireke Gitu kira nyoka thi Atika kutidoke haya Na haya rege Na haya Dago idaka wajeni Mathikiriria mutambo wa Soro FM Janueta Eni jeni ajarana Viti puli Nengona tekendo akwa Janueta Eni jeni ajarana Viti puli Nengona tekendo akwa Magoshimurathi, how are you doing? Tupatane huko Tupatane tarehe 9 Magoshimurathi Mwanaosio waku Na wakwa nesiwithaniri Mwanaosio waku Egua Onakorocereire kwanyu Menyaga wega Ive nigairia ngai Iria kumwira Omwonie gwita thaitu thusu Niidikita Wendo niye nguruteire Niidikita Wendo niye nguruteire Tarubeta Yeni jeni ajarana Twiti bozi Engwada kendo akwa Tarubeta Igwa Yeni jeni ajarana Twiti bozi Engwada kendo akwa Oh yes Tabana wa shoro Luna Stara Itha kame akwa Na aku nithuithanirie Ninangĩkwenda Kĩondĩra kũinũkia mũciĩ Ĩrĩa itakenda Nĩngakora mũrũgamĩte Na mwanake ũrĩa Mũciarĩire mwana ũcio waku Na mwanake ũrĩa Mũciarĩire mwana ũcio waku Tarueta Jeni jeni ajarana Idiputi Nĩngwendete kĩndo akwa Tarueta Jeni jeni ajarana Idiputi Nĩngwendete kĩndo akwa Melissa Waziro Monica Lewins nakuona sana Wokera Fire sana Yeah Ikire itakenda Ndakora mũrũgamĩte Mwanake ũrĩa Ũciarĩire mwana ũcio waku Na mwanake ũrĩa Ũciarĩire mwana ũcio waku Tarueta Jeni jeni ajarana Igwa Idiputhi Nĩngwendete kĩndo akwa Tarueta Jeni jeni ajarana Idiputhi Nĩngwendete kĩndo akwa Dukeone na thina
wicokere ati Ngai no athũire tondu hĩndĩ ĩrĩa kũmbire na gĩkũre thĩ nĩamenyaga bata waku ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe rĩrĩa kũbanga bajeti ndariganagĩrwo nĩwe. Waka yes Nĩkũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM akĩratũ aimaganga nini agĩkora angĩmatarĩ ona magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ. No menye CDM nĩ atugĩte rũmba rũu nĩguo ũrĩa arauga atĩ wĩkĩrire kĩratũ arĩa angĩ mararĩra matirĩ kĩratũ aumagara hanini agĩkora kwĩna mũndũ kinya kũgũrũ kũu atarĩ tũcokera maigue he mũndũ ũrarĩrio nĩ kĩratũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na kũgũrũ ndũkonane na thĩna wĩcokere atĩ Ngai no athũire tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũmbire na gĩkũre thĩ nĩamenyaga bata waku ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe rĩrĩa kũbanga bajeti ndariganagĩrwo nĩwe. Ngai Nĩkũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM akĩratũ aimaganga nini agĩkora angĩmatarĩ ona magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna kwĩna Ngai rũgendo-inĩ ngĩrĩrĩria kũmuoya na nĩarĩgũtanagĩra ndũkanarĩre maũndũ nĩ marĩ mũndũ witũ reke ngwĩre na wĩikarage gwatĩiri wambere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo wakerĩ kwerera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ na iga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi wĩno nginya ũkamera ona ũngĩhaica roketi wĩno nginya ũkamera o nginya ũgathiĩ ĩno nĩ thĩ ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ ndũgakũmĩtigĩre othe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ ndũgakũmĩtigĩre othe na ndakorwo ndĩna rĩtwa ngakua ndĩmĩtigĩre othe na ndakorwo ndĩgĩtonga ngakua ndĩmĩtigĩre othe ona korwo nĩ ũĩ kũhucia karaikũ ngakua ndĩmĩtigĩre othe ona korwo nĩ njũĩ kũhuha kĩhoni ngakua ndĩmĩtigĩre othe. Ona nĩ thĩ soma sana Nĩkũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM akĩratũ aimaganga nini agĩkora angĩmatarĩ ona magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna kwĩna Ngai rũgendo-inĩ ngĩrĩrĩria kũmuoya na nĩarĩgũtanagĩra. ĩno nĩ thĩ Tamakathothigereka 29 ai maũndũ nĩ marĩ mũndũ tũreka kwĩra na wĩikarage gwatĩiri wambere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo wakerĩ kwerera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ ta iga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi thĩno nginya ũkamerera etagwo ithaka wa Jane ĩno nĩ thĩ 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 Joserish ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ Francis ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ Joy ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ DJ Chisco Remix akuona sana Jarida Mwash Liz Kababa Gibraltar Mgibraltar Patizo Kenya na kuona sana Ibra Josh imekata kaora muyetu tokagutenda waku nivyo na ukĩndiga akahinda gaka ndĩnogi kaora mũirĩtu tokagutenda waku nivyo na ukĩndiga akahinda gaka ndĩnogi ndinoka murata nimete thĩ cia kũraya umetujaganya ithori marĩa narĩ
mwendo wakwa murata ni macoke kiongo. Twaendio ano sawa. Sabina Kajeri mase wa Blessed Diva salimika sana mwana wa Aroiro aitwatindaga kina nduothe egwa baba oyu wakwa ndagacoka ni athire kundu kunene mwendo wakwa kundu itagacoka kumwona ninoka murata imitathĩtia kũraya maithori marĩa narĩra mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo. Kamwana Mosa kuona sana Boro Alex Dutange Show DJ Chronics da kuona sana Lea Kamau era ikaora mũirĩtu gũtadaku maenirio na ũkĩnyima akainda gaka ndĩnoka mũrata imĩtathĩtia kũraya maithori marĩa narĩra mwendo mũrata nĩ macoke kĩongo. Etagwo Ithaka wa Jeni mũtabani wa Coro FM mũgamũnyĩru gĩthikĩ wa Nyokabi na nĩwageithio nĩ Desagu Nageithie kabolo Henry Desagu salimika sana ng'ombe hapana mwĩhoko reloaded oba imaitwatindaga kĩrato othe mere baba na ũyũ wakwa ndagacoka nĩ athire kũndũ kũnene mwena wakwa ũndũ itagacoka kumwona nĩnoka mũrata imĩtathĩtia kũraya Kevoenyere maithori marĩa narĩra mwendo wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo. Atigia dakika 25 minutes gino warugama riu rĩndathe igwe Ithaka wa Jeni nĩ arũgama nĩ kĩa mwandia kĩu nĩ kĩa hĩa nĩ hĩndĩ kĩrahĩa kai igwe ũgũrũ gwathũka kĩrenda gũkwonia atĩa rĩu Ngai niĩ no ngũnengere nginya ĩno ngũne aratakwa na mũria mũinyuothe mũgaka kwa Jumapili ũkĩng'aũka na mũria mũthikanatĩire mũgaka nĩmugĩre oro mĩaka 10 nĩwĩrĩ gũthira marĩrĩa nakire taũni ũnyarata na ndũraga wĩra na ndingĩkwĩra ũinĩkĩte atĩa na nĩkĩo ndaiga ndĩkaba kũinũka tondũ mbeca ũithia taũni rĩguo cioka kagĩa mũndũ nacio ciothe ona tangũ tũra ndĩ mbachara aithe nĩ ũriũri wa kĩmendera kwĩroririkana Sunday next ĩno nĩ ng'ombe ya mwana mweri 10 wako Gĩkũyũ kĩo gwĩtaga moo ndaririkana yũriũri kuna harambe sha ego okageria kũgaya mbeca ciambaga kana nĩ cia mũtu nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ona ndĩrĩa rema na nĩkĩo ndaiga ndĩkaba kũinũka andũ mbeca cia taũni atioka ngagĩa mũndũ nacio ona takũtũra ndĩ mbachara mamenya nginya Maina wa Two Bros arakwĩra ndũkanatĩre Saturday wengĩra ibono ona tũgwĩtĩte tũrĩ aingĩ matagwa gwĩta nginya Maina wa Two Bros nginya Magoshi Marathi Wajabi Waro, here, how are you doing? Producer Keboni aje hata wewe ukuje lazima atani kule doinge oi kule atonere
uliwo kire guthukuma tanie na nĩ kũrĩ wareire arĩa angĩ na nĩkĩo ndaiga nĩkaba kũinũka tumudie andũ mbeca iria tumudie yakaga mũndũra tumudie na tango tugutida tutaretora nĩkũmuonia wendo wakwa ito na veri titanuka nyona ngore kainaina na niĩ ndamuonaga wanana nĩũburukaga we anyonaga ngore kainaina na niĩ ndamuonaga wanana nĩ bacori ĩrĩkũ ngai ĩyo tũtigĩtie hani kũingĩra harĩa ndĩrenda warĩ mũthenya njuma ndeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na njĩni ndĩmũtware gwitũ mathioya kamuonanie na njĩni nĩoyanagĩra maũndũ maingĩ andũ arĩa atwarĩirwo mũciĩ ũciarĩ warĩ mũthenya kiumia ndeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na njeni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na njeni. Basanga Mtakatifu Batizo Kenya Agnes Modhike Sherean Majeiden onagwa muthenya kiumia inajuithini akinyire igaga kwenda ruracio mami kana kuwe mwana igaga kwenda ruracio mami kana kuwe mwana ukoi muritu muno we kai yakavito diareketo onake igano tu brosi watetaga igaga tigai moire tu kamwana gakano kasmoro kai kagudi igaga acheni msichana kasichana gakeni kadogo Stano salimika sana kwa mafaya webero haruaka salimika anikoweche Maida kavito diareketo onake yakavito diareketo igano nyina tetaga igaga tigai moire tu kamwana gakano kanini igaga tigai moire tu kamwana gakano kanini Johnny wagoko ina mwigene watwaria areko tata Oi na kyodeke mudie na negothie gukoma atithe na mwigene watwaria matata hota uta ita ia i o iko oi na kyodeke mudie na negothie gukoma oi na kyodeke mudie na negothie gukoma oi na kyodeke he mundu kuririkanagia kuuga kihunia ndigwa ndangaritie ni ore ariri akwirwo nduwe ni ureka ni ore kosia ati joy wakwa tejera we waja umi ora choma gai choma joy wakwa akiudi keu Shimorathi Ikemwonia thina witũ mũkĩmenya thina witũ ũrĩa twatũra kijiji wageria mũno na kĩo igua tuone wĩra ĩno wageria mũno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra Wamboi Davis nakuona sana mũno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra Gai
Ngiona maundu mama nika guku ri. Asa wajar. Ki address agukuri. Oni agukota kuligwo ni ratume indo. Sha. Injakiri ni mwendo tiga kwande kireto marwa nini wa mere ningeiri ningedia ageri dinage kenoge kwera ne kwenda nano menyereire wendo yo ito baby akiri ni mwendo tiga kwande kireto marwa nini wa mere ningeiri ningedia ageri dinage kenoge kwera ne kwenda nano menyereire wendo yo ito baby Tomaga, ora ine baby. Tomaga, diganera de otange manya. Tomaga, diganera koro ine jakiri ni nyorangia modenyo gakere tuikananie. Sami wana konako salimika kawajiro wagadima finest shi Shere Sherwiza Francis Kahata kwa Facebook Nyambu Kuria kaenda sana DJ Crony thank you so much Iki mwengo michaga mesiri amaka nyingera Ole kanjera nyuma gare nginyanyu Nona kingo ya kanyungo natanda kuona Ole kanjera mweko ne arejera Iki mwengo michaga mesiri amaka nyingera Ole kanjera nyuma gare nginyanyu Nona kingo ya kanyungo natanda kuona Ole kanjera mweko ne arejera Tomaga, ganire kore ine baby. Tomaga, ganire ni utangi menya. Tomaga, ganire kore ine nyakiri ni diora ya mora joa. Yare to ikara niye. Ve anda kai 15 no ginya ndoro nato indane kai. Dina ko. 15 minutes to 10 anero. Naomi mwendo wakwa twatiganire ati anarie na uwe wenda witũ twenanire tweti Naomi mwendo wakwa iguaga ũru na menya twenanire tũtũĩ cama wa wendo No wito Naomi kwaria mawani ore amai tondo na mama ni tunia nini todiamu Naomi iwaitaga ukanyira no kaniga ina nika lo mera kareti ore kaweno Kimona kwa Naomi iguaga oru edamenya twedanire tutoe jamawa Pedawito Naomi kwaria mawani ore amai tondo na mama ni tunia nini todiamu Kawaida kaje Daika 10 inuke Naomi iwaitaga ukanyira no kandiga ina nika lo mera kareti ore ka Pedawito Naomi kwaria mawani ore amai tondo na mama ni tunia nini todiamu Yoto Ere kai 10 Avedekia remaining aidha kwa jeni ndani ya Shoro sana kama kawaida ewa the wekira amegidhia Shoro FM kama hiyo tunakupenda sana we love you madere watu wa ndunduthi asante sana matatu kwaja muno by the way matatu moro raini yani etagote MTN Kenya MTN ile itago ya guthie Naivasha itago atia nana ndona hena guthie Naivasha hena guthie Naroko hena cia Murang'a MTN Satima neno kogia cia gwitũ tũtiũĩ cia gwitũ nĩ radio tũmacokeria kaba by the way abe tuinĩrage kana uge ũthi na kũu eni bas katukigucie tahe kĩnyamũ kĩu kĩmwe su ũrĩa kamera mwena ũrĩa de roge tiga Sagire tikio gutugirite haria geti-ini ndui mukwenda kugira nakio thigari ciarega mukwese muguthia nakio mekurega tuigire nakio nikinane it's for our own use it's for our own use ni not using against the word
It's not a violence. Mwatoma de mogere ginyarwe borwa hora did how je mutetera. We couldn't come without it, man. And what happened? Yeah, what happened? Me, when I was there, I removed one. The police said what? The police said, no, you cannot. I say, oh, you are the Msanii. Yeah, I say yes. And then he say, I'm not supposed to carry Karaiko in the studio. Me, I told him, you know, me, I'm the Karaiko. So you must no worry, no doubt. It's for your own use. No explanation. It's for my own use. And then what happened after that? You come di. Boy, you are rescue. No man, Sarah. You should get Sarah. Take it. Napenda sana. Daika na ikomi. Itana ngoko tugamia ega engwa nyone mele aundo mare emagodia nae tuadira mwadani niwega mwadani Ready, Samuel, Wava, to te agera, ando maudi, ekia, ekia. Glalisha Mwangi, Kawajiro, the Kapdima Finance to Benjamin Moan, Shariko Kamso, Judy Kim, Sale Salome, praise the Lord. Liz Kababani Aje, Joshua Shuma, Alexia Dungu, Nevegai, Eko Eruda, Noago Kakuliva. Kukumenyidia Madina Makwa Ite Weti Ira Noni kwa nakualia na muneno waju At least ya kaje tukageria Kinyawaro gama Eni Muneneno aroga mete atara gikuena Yoraro Kageria na muneneno eno kinyawaro Mwaka demuru arute iwa Anga imwala At least ya kaje kira nani Oga yuko ikira na ido siaku Mera era muthikiria no wathigithwa haria geti ndathigithwa muno haria ja na kosuja ana no kome hau ni marathikiria mekwenda kuigua kana ni ngumagweta guku moi gisa ndakora shuka Baba guditoro kwa jali thadi wasiona asiona wamera mutheka iko basta ni kete gua I can't get enough when I'm not being used. Mere Nyamweru Idemwelisha Neirira kugaine Eko yangyane Jezebeli Ayetende kumuraga Eko ugaine Kaini atumaga Yangitiarera ine gwetoma uru Imurere nyama Irathimo giakwa Kaino agere Irathe agenda kugera Matane keki Ona kiagera githoro yona kiagera kia bu Anige neo Ugikanginyira Muramo agwa Kwa nyumba Ono na yuru uregetwara jama Etia itagia njira Ni madirikania hindi ndathigithitwo guo riu ndi thukuru Niguo ndige kunyua muratina hindi ria ndathomaga Ndakorire mwarimu anjetereire ngĩti-inĩ
ndio nyuite murati ni kombe ithatu twanyua igiri ngikiria ricetirwo ni mutumia riwatigwa ena maithori endaga gutagwo ni mundu umwe akombeire muthuri thire ricetirwo ni mutumia riwatigwa ena maithori endaga gutagwo ni mundu umwe akombeire muthuri thire uidare kindu ake muire ahote kuria thiri wake tondu ciana ciake itiari wira na muthuri we nake ni atuite Elisha mutumia kiririra Elisha nake Elisha gita mwathani Jehova kimurira thire Elisha mutumia kiririra Elisha nake Elisha gita mwathani Jehova kimurira thire ndage kaigere ciakire ithatu arabu tukaithu tagikinya na nuthu Dadi tara nuthu nde tiko kukwira ureke urire mundu ucitu na nikio kurugamite ngeho gatithie nene ndagitari agure ridhani kuria esenero wo boma ate buo ate uada tasokera go buo Maya. I and I, the Babylon, I say no, the God, man. One love, right so get together and eat right. One love. No one's get together and nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. The reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. He tried to kill many years ago. No magai. So let's finish this. Yes. Yeah, na githungu. No anyita tiga kunyita kiria. Urenda kunjika na kiria na githungu. So yes, we are very happy to have you today. Yeah, man. And we thank you so much, yeah? Grr. So the listeners are maybe waiting for your last message. Hey, man. I'm just a glad fucking good and happy. Okay. Now we are listening. Okay, go take video to Maraga. You go thoma. You don't get to hear You do can't do it. What they will. Well, so we saw you and not take care. You had there. Where? Kai. He on a company. Go see the athlete. Mwana ucio ni agwithirie munini. Ma no tigaria cia ribate ndakwaria ma. Na itekei wagwi ni agwire munini. Na gwiciria ri agwire munini ri. Ni mwana munini kila kindu ni kimuvable. Gwiciria kiongo hau thiini gwiciria hagi kaikuruka. Ni ndacokia ngatho ni undu wa andu megwitwo rehabilitation ni makareto magicuri kohoro ucio ndagitari ucio etagwo rehabilitation ni ndiramwetha ni gwarajira tauga bai toinuke toguruka wewe tusemani haria kiria na itekei senero daisi ni ho thiete niguo tuhura ni tugukia ringi yes na ongerere matha tukugera ringi tigukora guku twagera muno mundu gwitwa ithaka wa jeni ni ndu gukorwo ukite geithia andu eri tuniga tune kana mbetige geithia andu we mutu wa kirenyaga bai muno kangura athe we hita wate thuya
Marito mako jito Sami kana kinanda master na Joy ni twacokia ngatho ni gutwita hatwena withaka wa Jeni. By the way, he's my boss. Wow. Ani ndimuhoyagira muno ni ndimwendete. Amen. Ni tukendete muno kaboi gaga sana tunampenda sana. Nikio tarago ndwendete Joy. Ndio kujira. Ukugani unya dayo na. Me can say what I was he. Chuka sana. Was he saying? Ati was. Ni ndageithia Jesse ya kiamanya kikuria Mwea na aciari akwa, mom na dad na brothers yakwa ciothe. Alright. Ni. Thengi muno wathio magaithie. Na tucemania aria Senero. Na ndageithia badi ya master. Ya mundu egwetwo Karaiko master. Nyaga. Ari othe me groupini. Tante. Kabisa. Right. Tugeithia andu aku amuthio gitura kindu giu kia muico nigetha tuinoke. Na idie na uru no gucokia ngatho muno ni kuhega chance kau. Na ngeithie na njokerie mafans makwa mothe ngatho nundu wa gwitikira guthikiriria. Ti undu wa kawaida gukaha Ngai mwathani tukona 2.2 na nikurikia turarikia 2.2 tuma 3 actually thui. Ni Ngai mwega. Ni Ngai. Yes. Ndimere thengio muno for your support. Dina my friend haha the cameraman. Waraina tukiina indege kamera. Marito make ma social media. Aitago Ndungu Gatoromeo. Ni Gatoromeo. Ni moyo Gatoromeo nani? Ego Ndungu Gatoromeo onake no mwini. Muthenya wa muthi ndi hari SNL rucio tucemanie Mwea kuria Jamii Executive Garden na guo muthenya wa Sunday tugakorwo Keno kuria Oreteti nikuo tugakorwo tukihura mugithi mweri 10 next week. Mweri 10 ni Sunday. Mweri 10 next week tugakorwo kuria Kikuyu Texas. Tugakorwo tukihura mugithi. Mweri 9 gwiri ni tugathira Ibon. Mweri 9 ni ndaririkana ndiku ngakorwo Ashaki. Koguo tukambiriria na Ashaki ya gutware haria. Tondu mweri 8 ndi home radi. Bas ndio kirikana kega. Koguo ni twarikana ni tukambagamba gutwara date yakwa ya thinacara themu. Iyo no nginya tuketi. Riu nona ni wandwara tene na menya mau mutima tha ma gukorwo no wigue toro. Asa basi tukagithitha igiri cia tuko. Kana tha ithatu nigetha guku ka katangiga tha 8. God bless you. Good night. I love you. Aida kawaje. Alatani da